Karatu ri. Karatu. Yes. He's a man of the moon with his family. Niki gwathie gwa Karatu. Wow ri. Thutha wa gwikwo wanjirie micemanio yetagwo atia area ikagwo ukenda guthondeka project cia githirikari. Public participation. Yes. Thutha wa gwikwo public participation ri. Ni kuratwikire mucaini raheo kandrathi ga bara ri. Ikunithia bara yeherere karima gakorwo hau koru muno. Kuratwikara mie kugera hake gwa Karatu. Wa Karatu nja. Yes. Na kuratwikora ni kwamba cirehure kenywo kanini ka mugunda abangwo. Yes. Ni akurihwo. Ni agwikwo kindu gitagwo ni compensation. Compensation. Yes. Karatu arakiuga nie kiria marenda ni ngwika atia ni ngumane bata ni bangwo mbere. Na ero rero iturathiriri rami ya na ituo uriganirwo niki ne indo ambo bangwo Karatu uga wira uri huo mbere. Yes. Riu Karatu ri is a man of double chance. Yes. Tondu riria pale rajirie kuwenjuo ri arauga enjai no kindu mutakaita niki ni rami mutabangite karagita gakienja ri tondu gwake ni handu kahururu kaini ri karathiri bakwi ndoro karoka ino etagwo excavator. Yes. Ramia niyo ya athaga bara. Excavator ni no ya maguru ma nyororo niyo ya gukunura. Yes. Ya kunura kuria bara gucoka iki atia igerere. Yes. Ya thiribari irakomera mubao ukoragwo hau ha Karatu mubao naguo ri urathi ukomeire nyumba ya Karatu. Ya Karatu mawa mukorie cira bahati njega ri utirakire mundu nyumba iriku nyumba thiine. Yes. Karatu okari arauye ndarenda kuigua nduka na atia abe abagwo na akiruo mo China ni of course through the government department ri maraki muikaria thi maramu ndu hazie thina Mr. Karatu we got to compensate your house we call get you somewhere live with your wife ende nyihezi akasi hau. Yes. Marugamanite na mucaina mazio kila cira wate yakibugera gwa akuya katora karingithia thi orori wale kile kome wanagotire karate amakoragwo moi amoka Kenya matio karate tuhenagio ni DJ ya Afro hai tweka horera yi mucaini hondo arauga auga ni muguthamirio handu muri ikaraga muiya tweciri horo wake wa kurihwo. Yes. Ndio manake rutwa hau maratwarwo mukawa wa ekiro kianja taichi ithano. Yes. 5 star nigetha mororo ekana mororo engoro na nigetha gubangwo uria menyumba yawe guthondekwo. Yes. Marakiro mekugutha ku mieri eno itatu mucene rauga angiheo mieri itatu ri ni agucokia mucii wa Karatu na hindi yo mieri ino itatu Karatu eku 5 star mena mutumia. Yes. Akurihirwo uteri uteri. Yes. Managithie kou na muthumo na mutumia wake na ihezi akigira cirauga nigetha nacio ciorere ngorori ona metherwo ki metherwo handu wingi ingi utikaiganio na mzai mzai tondu na huko kwina wari ri ni atwarwo kuria iria-ini ithuĩ tũgũthwa kuona ngethi tũgũcomoka tweka atia tukaumĩra tũgathiĩ Mang'ama itũ tũgathiĩ Mang'ama gũtirĩ bata gwereirwo kĩndũ gĩothe. Yes. They've been having a ball. Yes. Karatu arahũrwo thimũ rũgongo akorio kenenjũkwaine njia gũtirĩ ũru we Odio go taraigua mũrathire reka ngwĩre gũkũ rĩ ndakorwo ndauga atherũkĩrio iria na reke ngwĩre nĩ thĩna hunyũraga andũ tondũ gũkũ rĩ
Andu ni atheuku. Ndira sana nginya na githungu. Kunira redio ithungu ngitagwo sa. Tatagwo aretwo mandamu. Sikiusi mitiratarika. Wero sikiusi miondo wothe. Yes. Katari andu gicagi maragia uru. Ato agite nginya therapy. Na gutiritwo wega. Na ugu no ni akunyita maundu maranje ta sakaratu. Gutio tara mia na ritwa. Ndio. Na nwe mocha ino araugia tugurirwo nginya nguo. Ndira tinda guku na thurari yake bandi. Na alisi yake harukio. Yo kwanera aragira manyahai. No na ke meinainio ri. Ne mobange meinainio. Ni guku ndorio ngine ngekiria nguria. Samaki ni mehera kenda. Wezi yana nginya nyamu ya thene ndiraragire. Na moje na niano ko wiki. Kumoria kana ni maraikara wega macenjio ki. Mukawa. Makewa very fine. Yes. Good. You're building. How is the building? Ne moravete. Have you lava? Building very nice. We want to surprise you when we finish. Surprise. You make no honey. Matiga tengere. Yes. Abe ikale wododo-ini. Ndio matua gucera ku mukawa. Marakuona kare gatoka golf cart. Yes. Karatu is having his good times. No, maraika rira hau. Na kahe maratu bare makoma hana murengeti. Me maitho aha mbere. Era muka githeria kwirira no nga kuiga wega. Atiriri. Riu kono waigire ngo igori. Mungire nguruma cia gondo. Mungira monyorwo ni mboni mwiri. Gwira atiriri. Kiona giikara. No gigakinyanira. Yes. Urakenera no gongiakereria we wa mumo. Kala kianjeta we madam. Excuse me. Mtoto yangu. Ile gataro tulienda naye jana ningependa tena. Marakuwa nginya na mashua. Magaterio. Wega tengalia pereka ndani ya maji. Ndio mtu mimi akarato ndarenda gataro. Ngothi ndenyoika. Yes. Waikara hau twirorere. Yetha kundange. Akinya kauga mehoria riu. Echogio ne makombe. Gweciri one gwetha go muoyo yo. Goko ne goku oke. Kenda ya. Ne makombe mama. Yes. Ya ichothire mieri yake 3 na marae choko mucie. Mara wakora ninge ne makiro gapurati rufu. Yes. Yes. Purati rufu. Yes. Karato. Riu karato ri. Arahoya no thimu akana. Ne kwa nyoni. Ni muratigire ngikoma kwa nyoni. Arakoma itara. Riu niende nuona mo farisi uri okoro ha karago. Tuiganainie naguo nyumba. Ndirakiona nyoni ikihetwo na irio. Ndia hari. Ndirona nginya kurio guo sikimu. Atinda hau iguru. Nona mutumia ni arehethira naguo atiriri. Nie ku minimize traffic. Yandu ya marabatio ha. Marabatio iguru. To maragera nyumba gatagati. Karatora na abatai ne gwakwa. Tikaitotera kinya moti yambate. Ne tothia gacombere. Ne tuambate guku ndike ya ICC. Ni ukuona ole andu magacirie mabati ma mecii. Guku ke andu mathenire atia.
O ai ore ne ara ni na niguo atuhunjageria gitukumaga igunjio ciake iko gututema na nyua mai ma magutu ine nginya itangi ne ona reke twa battery one yo hoba toto mathina mando maguririo hari ithu na CCTV aitu uko turi kana ngia ona ndogi wane maruga na ngwaria neguo heaga iguru ni undu wa kugura nduthi reke tumonagire iguru thimu Karatu oi wiha ndimambalita iburi-ini aigirwo nginya kiria ena nginya kaburi kuria iguru yes ndiarakeigua ndakirwo kaburi na tuthe turia tukomaga tungaraga araikara hau na ndi guku iguru ri ndekireirwo ati mahiga ni railing iria cia icio yes yarakeigara ta coba no tukomorite ri na ni maragucirio nginya thitima hau renji iyo na itura ni ramukungwira tondu mucene raugire nginya thitima yake atia aguithe ndangigikara bura tirubu itari thitima agucirio thitima riu mundu okite no tukorite ri aroria Karatu mugire ni ha rekio mundario mataa makwa nyoni niwona mau maramenuka nekuo no fully furnished yes itanda guku ni cia bono wagukoma ni gutano ni 5 bedroom wakwigirira ri ni gutano kwina thi na iguru riu kinu turahingania nao kindogo na marauga niguo kurakwo riu ri ndirica yanjitio haha thi nendaga yanjie kothi ya kana ucio ni mwakire wa tene to mundu twakininga na ihiga ndi toro na ndirenda andu macirange guku mamanye atiriri mambarita to gwikira magatoni na buremu angandru njekeirwo njimu samu iyo ti siringi niliumba kuhandite show house twarambata hari iguru piu are bari akiona murati nona mundu wa munyanya akauga kiongethie na maguru